Maria tukuharirie inoro thaa ithatu. That's a very unfortunate event which could have been avoided if the drivers observe the traffic rules, especially this season. Arutwo atano a thukuru wa iretu wa Friends Bihi gukwa mutino-ini wa farafara. The leaders of the majority and minority coalitions in the houses to consult and present to the speakers a harmonized version of the proposed motion for placement before the Houses of Parliament at the earliest available opportunity. Gĩikaro gĩa kũbanga mũtaratara wa mĩario ya thayũ mbunge gũtabanio aramithi kiumia gĩkĩ. Watu 10 tulipata tarehe 9, and then wakaanza kuongezeka mpaka tukafika visa 38. Oho ere ajera ya thika gukoma thibitari thutha wa mututhuko wa murimu wa kuharwo gatema njera-ini iyo. Na iyo niyo grade ire na demand muno thiini wa mapururi monthe manja na niyo twirigirite gukora tukiambiriria kuthia kavinda kaiva kuvi. Na ruhonge rwa KTDA kuria arimi mahimbirio rimu wa macani ma orthodox tondu mari na uguni makeria. Shukri gatha cia mwanya ni kunyitana ithu muthenya uyu wa kere tukumenyirie maria mothe tuli namo no muthi uri muthenya wa kere ni muthenya wa taukiro muthi tukirongoreria kigina kia Global Fund kiria kirumbuanagia na kuhukia mirimo itatu neo TB murimo wa HIV AIDS na ginya malaria jitago muriki wa Mushoki gatha cia mwanya ni kunyitana ithu tuli hamwe na Wangari wa Macharia ari mumemerekia witu na rudhiomi rotauri na njira cieko na nie njitagwo gathani wa njihia tugakwihoya utwarane na ithwe kuma ihinda-ini riri nginya riria turikira mohoro maya gaturumo na twambiririe na ripoti ya kiha kuria arutwo atano ni makwite na angi 6 makagurara hamwe na ndereba mutino-ini wa farafara uria uhanikiire itura-ini ria Dalamea farafara-ini nene ya Naivasha guthie Naikuru. Mutino uyu ukuruhanirie matatu ya SWAT shuttle hamwe na rori gukirikana iriganire hindi iria matatu ikuragia kuhituka ngari ingi an Ngige wa Nyamu no atuhingurira mohoro maitu na ripoti ino. Maya nimo matigari ma matatu iria gukuite arutwo wa cukuru wa airetu wa Friends Bihi uri uri mwena wa Vihiga thabari ya arutwo 11 aria meguthiaga mwena wa Nairobi igithirira haha thutha wa matatu ino kuguthana na turera na gute mwerekera na gucoka kugaragara. Precisely around 2, that is there's a passenger vehicle which was coming from Western. It happened that this vehicle was trying to overtake a long fleet of vehicles near the Dalamea part of the road, when unfortunately another lorry was coming from the Nairobi general direction, and it met head-on, and it was hit on the side and it flew several meters and landed in a ditch. Arutwo atano ni makuite hau angi 6 makagurara hamwe na ndereba wa matatu ino na makaguthukio thibitari wa Naivasha level 4 kwa mukira urigiti. That's a very unfortunate event which could have been avoided if the drivers observe the traffic rules, especially this season where people are rushing to make a kill because there is a lot of there are many people who are traveling in this season. Andu eri gatagati ka mugwanja aria maguthukitio thibitari magituika nio magite na nguraro cia ikiro cia iguru umwe agithamirio thibitari munene wa Nakuru PGH no ciongi agithaitirwo ari ICU thibitari-ini wa Naivasha. A driver inclusive makes 12 and it carries 11 passengers. There was no excess. Ruhonge rwa githomo kaunti-ini ya Naikuru rukinyitanira na urugamiriri wa cukuru ucio wa airetu uria uri kaunti ya Vihiga gutigirira aciari na arugamiriri aria makwite ni mamenyithio na aria magurarite ni matangikirwo. These students are from same school, that is in Bihi, a school in Mbale, Western, I think it is Vihiga County.
I got that one from, after the accident, books were strewn all over, and the papers we collected, the examination papers and revision books. Kiribotera Inoro TV, Jetago Anigige Wanyamo. Tukitigana riboti kugina kuo kiama kia aria maturaga migunda guku bururi-ini ni gikomithitie mutugo uri uranyita thinga guku bururi-ini wandu kuhithukira migunda yene ikiuga ndugamano cia migunda guku bururi-ini ni ugwati utangitangikirwo watuthuka. Riu kiama kiu kirenda ateti matige gucogera andu kwigwatira migunda yene gikienda atongoria kuhitukira bunge makinyanirie mendekithia ma commission ya uma kihoto na wiguano megie kihoto kia migunda. Harun Njoroge wa Maina ena ripoti. Mweri-ini umwe riu migunda ya Northlands Ruiru, Moi Dafi na Dafifi na Ivasha, mugunda wa Makongo wa Rea Vipingo Kilifi na migunda ya kambuni cia gukuria macani cia nja wa bururi iria iri kaunti-ini cia Bomet na Kericho ikoretwo ihithukirwo ni nyanake igathukangia indo na kwigwatira icunji cia migunda iyo na kwanjiriria ona gwaka mutugo uria ukomithitio ni kiama kia aturi a migunda bururi-ini. Our attention is drawn to the continuing invasion of private property taking place in different parts of the country. We note with concern that these criminal acts seem to be on the rise, and little or no action is taken by the authorities to bring these incidences to a stop. Kiama giki gikinyiriirie o mundu ari na kihoto gia gukorwo na mugunda bururi-ini na uria wigwatire tiri mugaru wa watho afatie gutashukirio makinya ma watho no ti uthukangia na uhithukiri wa migunda uria maugite uraterefwo ni ateti. The institution demands that politicians stop using land as a weapon to do politics. Land is politically sensitive, and a mix of issues relating to access to land and politics is a dangerous mix. Handu ha gucogera nyanake ithukangie migunda yene, aturi a migunda marenda ateti kuhitukira bunge makinyanirie riboti ya commission ya uma kihoto na wohaniri iria yombirwo thutha wa bara cia mwaka wa 2008 iria yaugire bara icio ni ciakiriirio makiria ni a Kenya ingi gukorwo matari ona gwa guikara ikiendekithia ugai wa migunda bururi-ini umurikwo keri. We also appeal to security agencies to expeditiously investigate the invasions of property with a view of preferring charges for individuals found culpable. Ataramu aya a migunda maugite wona bururi waga gwicurania ukinyaniria wa kihoto gia tiri kuri ugwati uri mbere na cieko iria ironeka ni gakara ka mwaki ungigera bururi ngero itari onwo. Handu-ini ha Inoro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Tugithie na mbere giikaro gia kwarira mawatho na mitaratara ya miario ya wiguano gigatafanio muthenya wa Aramithi kiumia giki na gikarehe hamwe utongoria wa bunge ya bururi na ya Senate na arugamiriri a thirikari na a mung'ethaniro miario-ini ino. Mwana wa mung'ethaniro unyitiriire ati miario ino no nginya itafanio thiini na nja wa bunge riri President William Ruto na kianyitiriire ati egutacukia makinya mothe gutigirira ati bururi ndunatiruka mirurungano-ini iria irarikirira no thukangia na nginya kurikia bururi wagagu-ini woteti. Wairwa Nyambura no ina riboti ino. Speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula na murunawe wa Senate Emerson Kingi nio mahorohetie kiria kirerigiriirwo gukorwo kireditimurano gatagati ka mwena wa reingi na aria nini na itua riao ria kuhundura riendekithia ria mutongoria wa reingi bunge-ini ya bururi Kimani Ichung'wa ria kwenda bunge ihitukie kamiti ya miario ya uiguano gatagati ga thirikari na mung'ethaniro riria riraraga mawatho na mitaratara ya utungata wa kamiti ino iria kiraga ndereti ya guthurima mawatho ma ithurano nerari tafanĩrio rungu rwa bunge. The leaders of the majority and minority coalitions in the houses
to consult and present to the speakers a harmonized version of the proposed motion for placement before the Houses of Parliament at the earliest available opportunity. This shall set the stage for the commencement of the bipartisan engagements in Parliament. Be measured in what we say and what we do. Because, Honorable Speaker, the only thing that we have that we must value in this country is the peace and tranquility we enjoy. So long as the Kenya Kwanza coalition demonstrates utmost good faith, demonstrates political will, and comes forward with open hands and open hearts, we are going to engage. But any slightest indication of lack of good faith or lack of goodwill, we shall go back to the people. Riu mutongoria wa ringi ni andikire karani wa mbunge ya bururi Samuel Njoroge irua ria kwenda amethere kundu gwa gutabania giikaro gia guthugunda mawatho na mitaratara ya utungata wa kamiti ya uiguano. Mucemanio uyu ugatabanio muthenya wa aramithi thaa 5 cia kiroko no kare hamwe Kimani Icung'wa muruna we mbunge-ini ya Senate Aaron Cheruiyot, mutongoria wa aria nini mbunge-ini ya bururi Opiyo Wandayi, muruna we mbunge-ini ya Senate Stewart Madzayo, muikariri giti wa kamiti ya uiguano mwena wa mung'ethaniro Otiende Omolo na mubunge wa kamiti no kuma mwena wa thirikari George Murugara. Mwena wa mung'ethaniro unyitirire ati no nginya miario ne tabanirio thiini na nja wa mbunge undu uria ung'ethanirwo naguo ni atongoria amwe a thirikari ona gutuika President William Ruto anyitirire ati ni hotorete gwika uria angihota gutigirira ati bururi ndunarika wagagu-ini uria ukoretwo ugicungirerio ni mirurungano ya mung'ethaniro. Kenya Kwanza cannot dictate to us what we cannot bring to the table. We remain committed to an extra parliamentary dialogue that is honest, transparent, meaningful, and bipartisan in conception and execution. Our members of parliament in both houses shall not be party to any other process. Kama kumuita Raila Odinga my brother, ndio itasaidia awache maandamano, awache fujo, mali ya watu isiharibike, biashara ya watu isiharibike. Mimi nitamuita my brother mara 10, hata nitaongeza my dear brother. Gatagatĩ ka ndereti ĩno yothe ngwatanĩro ya Azimio nyitirĩire atĩ no ĩhũndũke mĩrũrũngano-inĩ aithĩramu marĩkia mũhingo wa thigũkũ ya Ramadhan mũthenya wa Kiumia, ĩndĩ atongoria amwe thirikari-inĩ manyitirĩire atĩ ihinda rĩa gwĩtĩkĩra moimĩrĩra ma gĩthurano nĩ rĩkinyu na mũng'ethanĩro wagĩrĩire kũhe thirikari rĩera rĩa kũruta wĩra nĩguo ũrute wĩra wa kũrũnga kũrĩa gũtarakinyanĩria matanya ma Akenya. So hata wakituambia ati wanangojea Ramadhani ishi, sasa ungetuheshimu siku ya kwanza. The first day this maandamano started was the first 2 days of the holy month of Ramadan. Thirikari na mung'ethanĩro igĩthiĩ na mbere na kwambĩkanĩra mĩrũgamo mĩrũrũ igũrũ rĩa mĩario ya ũiguano. Mwĩhoko wa Akenya nĩ atĩ mũthia-inĩ matigũthararĩrio ihumo ciao cia ũmatho kana thayũ ũhagũranio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Tukurumana na riboti uria mĩario ĩgũtambarũka tukumenyithio uria maũndũ megũikara. Kũngĩ nakuo oho erĩ njera-inĩ ya Thika thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu makomete thibitarĩ-inĩ mũnene wa Thika rĩrĩa angĩ mũgwanja maigĩtwo keheri kũrũmĩrĩra mũtuthũko wa mũrimũ wa kũharwo gatema thĩinĩ wa njera ĩyo. Mũrimũ ũyũ watuthũkire ciumia igĩrĩ hĩtũku thutha wa muohwo ũmwe gũtwarwo njera-inĩ ĩyo kuma igoti rĩa Thika na mũrimũ ũyũ ũkĩambĩrĩria kũgwatanio. Oho angĩ na arĩa mararĩ igoti-inĩ rĩa Ruiru onao marerĩkana gũkinyio njera-inĩ ya Thika marĩ na ndariri cia mũrimũ ũcio na rĩu namba ya arĩa marwarĩte ĩkĩrũgamĩra 38. Mwangi wa Maina no ũratũhe riboti makĩria.
Mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a ekinyitie njera-inĩ nene ya Thika gũtwara ũteithio wa itangi rĩa maĩ na kũnyitana na rũgamĩrĩri wa njera ĩno mĩhang'o-inĩ ya kũhũrana na mũrimũ wa kũharwo gatema ũrĩa ũthĩnĩtie ohwo arĩa marĩ gũkũ kwa ihinda rĩa ciumia 2 rĩu. The index patient ambaye alikuwa na hii ugonjwa aliingizwa hapa tarehe 4 kutoka kotini CMC Court. So tumekuwa tukiwa na a rise in infections. Kukawa na watu 10 tulipata tarehe 9, and then wakaanza kuongezeka mpaka tukafika visa 38. So far tumeweza kucontain, and as we speak right now wamekuwa less than 10. Oho kenda nĩo maramũkĩra ũrigiti ihinda-inĩ rĩrĩ, erĩ makomete thibitarĩ-inĩ mũnene wa Thika, rĩrĩ mũgwanja maigĩtwo keheri-inĩ njera-inĩ ĩyo ya Thika. Mĩhang'o ya gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ ndũnatamba makĩria nĩ yarĩirwo, oho othe makĩheo njanjo ya kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ. Wote saa hii wako stable. Kuna wawili wako admitted county referral pale Thika level 5, na kuna wale wamebaki hapa wako 7. All of them are stable. Only one active case ambayo alikuwa maybe ameendesha leo asubuhi, lakini pia madaktari wanamhudumia. Madaktari gũkũ nĩ mahotete kũruta wĩra wao, na namba nĩ thiũkĩte gwagũĩte mũno rĩu andũ arĩa arwaru nĩ andũ 9, na no arĩa arwaru makĩria bado arĩa mahinyĩrĩirio bado mũno andũ 3. Ũrũgamĩrĩri wa njera ĩno ũrauga mũrimũ ũyũ ũrehetwo nĩ ohwo arĩa matũmĩtwo kuma magoti-inĩ ma Ruiru na Thika, ĩndĩ ndumanĩte na ohwo arĩa marĩ njera-inĩ ĩyo. Mũmbunge wa Thika augĩte ohwo othe hamwe na ageni arĩa maracera njera-inĩ ĩyo no mũhaka mathimwo matanaheo rũtha rwa kũingĩra. Tujue kwamba hii ugonjwa haikuanzia hapa ndani. Ugonjwa umetoka katika koti zile za kiraia, especially koti ya Ruiru. Imetuletea cases karibu 4 mfululizo. Siku ya kwanza, siku moja wameingia 4 wote wako na cases za kolera. Ukiangalia kwa mama hawakuwa nazo, lakini pia hiyo siku yenye hawa waliingia 4 walikuja na mama mmoja pia akiwa na kesi ya kolera. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩranyitanĩra na mandagĩtarĩ a rũhonge rwa njera kũheana ũrigiti, rĩrĩ thirikari ĩyo ĩranĩire gũtigĩrĩra gũtirĩ hĩndĩ njera ya Thika ĩkoga maĩ maiganu ma kũnyua na mahũthĩro mangĩ. Kama Kenya Prison Service tumejaribu pia kuemploy madaktari, nurses, clinical officers, laboratory medical officers, so that kando ya ile mambo ambayo county inafanya, pia sisi tunakuwa na uniformed officers ambao for example kesi kama hii wakati inatendeka hata kama ni usiku, komanda wa hapa anaruhusa kuita askari wake ambao pia ni madaktari, wanakuja wana intervene haraka. Kitu kama cholera ni kitu ambao unataka uintervene haraka. Ukiambiwa kitu kama hii imetendeka umeanza kuhara, usingoje mpaka county wakuja asubuhi. Ivita thirikari ya county government nitukugeria kwaria na kambuni itu ya maĩ, tumere no nginya gũkũkaga maĩ, gũtirĩ story ya maĩ gũkũ nginya tũrĩkie ũhoro wa mũrimũ. Koguo ivita county government ya Kiambu we connect nigetha gũkorwo maĩ gũtirĩ maraga gũkũ ndwa mũrimũ ũcio. Njera ya Thika nĩ onene kaunti-inĩ ya Kiambu, na oho matumagwo kuma magoti-inĩ matiganĩte thutha wa gũtuĩrwo. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrathiĩ na mbere na kũnyitana na mandagĩtarĩ a rũhonge rwa njera kũheana motungata ma ũrigiti gũtigĩrĩra mũrimũ ũcio ndũnatherema makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Andũ matanyiheire 6,000 kuma matũra-inĩ ma Magogoni, Gatuanyaga na Munyu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika taũni nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa irio kuma kũrĩ thirikari. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Alice Ng'ang'a agĩtongoria mĩhang'o ĩno augĩte mbura ĩrĩa ĩraura nĩ ĩrehete mwĩhoko wa andũ kuona irio cia kwĩhũnia. Oingĩ ũrĩa aikaria ya wodi ya Ngũriba Thika meyumĩrĩtie naguo kwamũkĩra ũteithio wa irio iria iheanĩtwo nĩ thirikari nĩ wĩra mũiganu wa ng'aragu nene iria ikoretwo kuo. Ithuĩ andũ a gũkũ tũrirayaga na mahiga na nĩ mararega kũgũrwo, na irio nĩ itinakũra kĩmera gĩkĩ na kĩmera kĩu kĩngĩ tondũ kũratũire na riũa inene mũno. Mwĩhoko wa kuona kĩndũ mangĩrĩa ũtũmĩte aikari aya momĩrĩrie kũrũgama kwa ihinda iraya na nginya makomĩrĩria mbura matekwenyenya. Gũkũ gwitũ kwa semi-arid miaka 3 ũguo tikoretwo na mbura, andũ matikoretwo makĩgetha, na nĩkĩo ũrona andũ aya momĩrĩirie mbura ũguo maurĩirwo kuma thaa 5 cia mũthenya. Mĩhang'o ya ũheani wa irio ici cia ũteithio iria irutĩtwo nĩ thirikari ĩterebetwo nĩ mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a na kuma Ngũriba yerekeirio matũra-inĩ mangĩ wodi-inĩ ya Gatuanyaga. Gũtirĩ kũndũ twathio na kũmwe
twakora gutari na andu maihurite muthenya wa muthenya tutingaga gukorwo twahe andu 6,000 irio na ona mbura yurite nene uguo tondu na mwandora twairirwo turi othe. Thutha wa ng'aragu ya ihinda iraya kamwene ni ka mwihoko wa kugia na irio ni konekete kumana na mbura ire irathie na mbere kura andu makiurio kwaga kureka mbura eno yurire thi. Twakora twahanda irio ni turahetwo mbegu tukahanda riu ni kurimira turarimira migunda ni yanjitie gutuika green tuona mboco ni iraimirire na tukuhope bebe onacio ni cigukorwo cigika wega uria mboco twaciona. Ngona na ng'aragu ino ni ya kahinda kanini tukigana tukinya mweri wa 9 irio ni cigukorwo cia kugura migunda-ini na mathina ma kuheana irio makoro mathira no ndagika-ini ino turaria ingiuga andu ni ahutu na njira nene muno. Atongoria a guku ona magicokagiria thirikari ngatho ni undu wa uteithio uyu ni moritie korwo no kuhoteke mongererwo uteithio makiria kuona kuri na gicunje kinene kia andu matanaguneka tondu ti mucio mukana ire irararirwo one goya thirikari na giteo kinene muno ithi na mbere kuhe andu irio micii-ini na cukuru-ini mathi ku enhance programs cia gufeed ciana cukuru-ini. Iguru ria ng'aragu nene ire igumeire bururi kumana na wagi wa mbura miturire ya Kenya ingi irituhitio makiria ni gukorwo thogora wa muturire ni wambatirite na gikiro kinene. Ngiribotera Inooro TV ritorekwa ni Wangui wa Mwangi. Tugutware thingire-ini wa iregi kuria thirikari ikinyiriirie ati ni hariirie guikurukia thogora wa irio gikoro-ini kia ndudu ya maminista kiria gitabaneirio thingire-ini wa iregi. Maminista ni matugiritie makinya maria thirikari iratacokia hari guikurukia thogora wa indo cia mahuthiro makiria hari guikurukia thogora wa mutu kuma ciringi 230 nginya ciringi 155. Thirikari oho erigereire ona kuhuthia thogora wa urimi na njira ya kuheana fataraitha ya thogora wa thi matura-ini matiganite. Ndudu ino ona kuri oguo ni gagaitio ni gikiro kia mitino iria irahanika barabara-ini na kuria borithi hamwe na honge iria irumboyanagia na ukui barabara-ini gutigirira ahuthiri a barabara ni macihuthira na njira egwete. Othiete na mbere na kwirorera mohoro ma Inooro thaa 3 no gukinyiria hau tukinyite. Tukwamba tuikirie na ici no imwe cia riboti iria turacoka naci. Na tugicokereria no kuri na wagagu Sudan boto cia thirikari kirwa na cia uregani riria andu makiria maigana ria 80 makwite gukinyiria riu. Aina gimeno no ikarire muno we. Wena gakane kanini ongerera ngima man. Hey tabai mukire haha heno horo mwega. Niguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care ni twagwithia thogora wa booking hari buroti citu ciothe nginya 50. Uhoro ucio no wa ma ni tuthie inde mutwara kuri andu aya mari. Oh yes guku Top Care twaga booking ni 50 na mo mathogora ri ni gutinangia tutigirire we ni we gwatira buroti. Twina mugunda Juja wa 595 na Jos Kani 395,000 only. Tosherera roiro kana utohorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Najua kuwa mnaweza do more na direct line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia direct line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali rahisi no maachia direct line. Omera, what about my palatial residence? Noma achia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line. Every day is sure. Do more. Tunapika nini leo? Mchele. Na spenza.
Penzi Spenza, uko wapi? Tamu wako wa kipekee, wanichokoza nikubonde. Ladha yako wacha tu unga tamu Spenza na nyeupe Spenza yapatikana kote nchini, bei yake is the best. Spenza. Penza, tulete familia pamoja. iTrade Investment magikugwira miaka 17 mena bori yaku. iTrade ni maheanete makiria ma titles 5,000 ni mendetie projects ta iTrade Gardens, Topstead Estate Goigwa, Hill Park Estate Roiro na ingĩ nyingĩ. Magikugwira miaka 17 ni maragwitira project ya Very Prime Roiro Kamakis Kiratina 50 by 100 urenderio na thogora wa 850 wagura cash na 900 wagura na installment ukarehana mieri 6 waliha deposit ya 1,100 ukanegererio buri. Broti sina ready title deeds. Hora 0752 100 100 Kanoshere Jewel Complex 5th floor Roysambu. iTrade Investment Limited, your trusted real estate partner. Ono kerutagira wira muci na Generation Z mundu twagiokagira agagithamba thambia rumu yake. Koi no eki oguo auma kigongona ine na ithugutirĩ ũndũ tũkũmenyera chari ndũkaigĩrĩre andũ mahĩtia maku watarũrũkĩra kinya mbere ya mwana mwana gũtũrũtoe mwana nĩ atatoe kama ũtakombete na kĩmũkarĩa nake atũrĩra na mwana tuko pamoja maishani tuinuane pamoja maishani tuinuane. Tũcokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, arĩmi a macani nĩ morĩtio kũrĩma macani marĩa mangĩmahe magetha maingĩ na kũibaibia umithio wao. Rũhonge rwa kũramata ũrĩmi na wendia wa macani nĩruo KTDA rugĩte macani mũthemba wa orthodox nĩ marendekana njĩra nene thoko-inĩ cia nja ya bũrũri, na arĩmi mangĩkĩrĩra harĩ ũrĩmi wamo no magunĩke makĩria ũkĩringithania na mĩthemba ĩngĩ. Macio wa Ndia wa Mũrĩithi nĩ wĩna riboti ĩno. Only to the board. Musemanio wa arimi a macani uria tabaneirio Embu ni urugamiriri wa rubonge rwa kuramata urimi na wendia wa macani KTDA rugite ni rwajetie mitaratara ya kubariria ithei na arimi kwanjiriria urimi wa macani ma orthodox amu thoko yamo ni andandukite thoko-ini ya mabururi ma nanja. Turageria kwegera macini citu cia macani metagwo orthodox maria mathondekagwo na njĩra ya kũbĩrwo tondũ twĩna demand nyingĩ mũno ya macani tũgĩthiĩ na mbere. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ arĩmi nĩ maririkanĩtio atĩ gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ igana kĩa macani marĩa marĩmagwo mendagio mabũrũri ma nja na no gĩcunjĩ kĩa 5 tu harĩ igana kĩbũthagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Kwĩna grade ya orthodox ĩrĩa ĩna demand mũno thoko-rĩ, na grade ya orthodox nĩ ngũrani na yumaga manjani rwa mama kawaida tukethaga maria tukethaga kwa matinangagua makavinywa kabisa nginya magakorwa ni magamutu, but orthodox ino ni kwa ikoragwa igikarwa kana kurorwa igitiwa ivana kamururi, na iyo niyo grade ĩrĩa ĩna demand mũno thĩinĩ wa mabũrũri mothe manja na niyo twĩrĩgĩrĩrĩte gũkorwo tukiambĩrĩria kuthia kavinda ka ivakuvi. KTDA yugĩte mogarũrũku marĩa ĩkoretwo ĩgĩtabania nĩ magũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ ateithĩka na ona matunda ma thithino yake nĩ makũrano. Macio matikũgirĩte twĩke maũndũ marĩa tũreka, nĩ mũkũmenya twĩ reforms nyingĩ twĩkĩte, twakĩria reserve price ĩrĩa tũgũtũhe mbeca njega kwa mwaka ũcio tũkoretwo twĩ wabici, ona mĩeri 6 ya mathabu marĩa twĩrĩga kũrora turona mbeca cia arĩmi nĩ cio mathabu-inĩ mega ta marĩa marĩ kuma mwaka ũcio ũngĩ. Ivinda rivakuvi mũno by mweri wa gatano nĩ tũgũkorwo tukilaunch injani rĩa Embu County rĩrĩa rĩgakoragwo nĩ rũri rwa Embu County nĩ ũndũ twarĩrĩtie na governor na agatu promise
wona twarikia process ya kule launch tondu rigakora ri grade cia the 3 factories rais wetu agioka ku commission kigwanja gia stadium niguo gigatumika mweri umwe muthenya wa Mandaraka na kirugura sako ya winners wanatu ene tugakora tukironjerwa njani riri. Arimi a macani mereiro kuthie na mbere kubeo bataraitha ngwithie maribi ni thirikari besa iria matinagio kabora kabora. Ngiribotera Inoro TV Jetago Masi wadia wa Muriithi. Tware bururi-ini wa Sudan tukumenyithia uria kurathi na mbere ndathukanĩrio cia rithathi no irathi na mbere na kuiguika muciĩ munene wa bururi ucio wa Khartoum bururi-ini ucio wa Sudan miaho ya mbiraru ikigethanĩra mbara-ini iria tigite andu aingi makiura mĩciĩ-inĩ yao kumana na wagagu uria uri kuo kurerikana gukinya riu andu 185 nio makuite thiini wa nditimurano ici riri angi 1,800 marahonia nguraro itiganite. Maya marahanika riri minister wa maundu maja wa bururi wa America Anthony Blinken aranirie na komanda wa mbiraru cia Sudan Abdel Fattah na komanda wa borithi wa mwaho wa mbiraru cia RSF oikaine ta Mohamed iguru regie miario ya kuhoreria ngui ici. But I can confirm that yesterday we had an American diplomatic convoy that was fired on. All of our people are safe and unharmed. But this action was reckless, it was irresponsible, and of course unsafe. This morning I made calls to Generals Burhan and Hamedi, urging them to agree to a 24-hour ceasefire, to allow Sudanese to safely reunite with their families, and to obtain desperately needed relief supplies. Natugicokereria Thiini wa taukiro tugutararia kigina kia Global Fund kiria kihuthika kurua na malaria, HIV na TB. Ria ria mathangu marie na nyeki ni itharanaga na mbembe, unoru wa tiri na macungiriro ni mbembe kunyihia magetha mario gutanyaga niguo utorie ria kaimana mugunda-ini waku wa mbembe na